Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na ndeto makĩria nĩ ithiĩte na mbere kumbũka ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth na mũini ũyũ ũgwĩtwo Mũriungi Dickson, na ndeto ciumbũkĩte nĩ atĩ erĩ aya mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo, na pastor ũyũ araumĩte o Naikuru na agoka gũcerera mũini ũyũ nyũmba gwake kũrĩa aragĩkorirwo akuĩte thĩinĩ wa wardrobe. Nĩ ndeto ngũkorwo ngĩkũmenyithia makĩria tũrĩa kũrerĩkana atĩ maabitha kuma DCI nĩ makorirwo magĩcerera mũini ũgwĩtwo Dickson nĩguo mathuthurie gĩkuũ gĩkĩ gĩa Pastor Elizabeth, na kũringana na ndũmĩrĩri iria tũkĩonete kũrerĩkana atĩ pastor ũyũ aragĩkorirwo agĩkuĩra nyũmba kwa mũini Dickson, na rĩrĩa Dickson agĩkorirwo agĩthuthurio nĩ maabitha kuma DCI nĩ akorirwo akĩmera atĩ Pastor Elizabeth aramũcereire mũciĩ gwake, na rĩrĩa aragĩkinyire mũciĩ nĩ aragĩkorire nyũmba yake ĩna gĩko na nguo ciake ciĩna gĩko, na hau arerutĩra kũmũthambĩria nguo, na Dickson arakorwo agĩtarĩria atĩ we nĩ aramũtigire nyũmba akĩhũra nguo na agĩthambia nyũmba agĩka ũtheru ũcio na araguthũka mwena wa Thika Road, no rĩrĩa aragĩcokire mũciĩ nĩrĩo arakorire mwĩrĩ wa pastor ũcunjurĩte nyũmba gwake thĩinĩ wa wardrobe, na arakoretwo agĩcuria kana agĩ-commit suicide agĩtũmĩra cuka. Nĩ arakorirwo akĩrĩkana atĩ kwĩra maabitha a borithi atĩ nĩ aracurũkirie mwĩrĩ wa Pastor Elizabeth na arageria kũmũhanyũkia thibitarĩ cigana ũna, no rĩrĩa arakinyire thibitarĩ marigitarĩ matinakorwo makĩmwamũkĩra tondũ nĩ kũrerĩkana she was already passed out, kana nĩ aragĩtete muoyo wake, na kwĩrĩkanaga atĩ in a case of suicide maabitha arĩa nĩo makĩagĩrĩire gũkinya harĩa nĩguo ma rule out all the possibility na kĩndũ ta kĩu. Ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere gũkĩũrio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mũini ũyũ wa nyĩmbo cia kũgoca Watheru, ta gĩtũmi kĩa pastor ũyũ gũkiuma kũrĩa araumire na nĩ arakĩrutĩire gũkĩhũra nguo na maũndũ ta macio, no thutha aroka gũ-commit suicide. Nĩ ndeto irathiĩ na mbere gũthuthurio, na nĩ ndeto blogger ũgwĩtwo Simeon Mũthiora athiĩte na mbere na gũcitambũrũkia thĩinĩ wa social media ciake akĩgeria gũtaũra maingĩ megiĩ ndeto ici. Tũtigũcitenderithia makĩria, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video ĩgagũkinyĩra. Tucemanie in our next one.